ndirehoka ni urathie na mbere wega na ni wakorwo kianjia wiki ya kuoro wega na thutha wa mucemanio wa atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza uria urathiaga na mbere kuria Nyanyuki Laikipia gukorwo ugikinya muthia, Deputy President Rigathi wa Gachagua ario kuria hiriga mucii gwake kaunti ya Nyeri ni gicigo kia umbunge kia Mathira, na ni akorwo akinyitanira na atongoria angi ta Karungo wa Thang'wa na Senator wa kuria Nyandarua ugwitwo Methu makorwo makiambika mahoya kirima-ini kia Mwene Nyaga. Mbica cia Rigathi wa Gachagua na atongoria acio ni ciakorwo igitamba muno nenda-ini kiroko kia umuthi, na ngirora mbica-ini ucio ni ukuona DP Gachagua ambararitie moko na auga uyu ni mwaka wa mahoya. Ni akorwo akiambika ndumiriri ndaihu muno na ningukorwo ngigukwotira gicunji kia ndumiriri iyo, haria akorwo akiuga ati Mapema ndio best, na akorwo akiuga ati Mlima is calm na Mlima iko sawa na Kenya is on the right path. Akiuga ati umuthi akirikia thabari yake ya retreat kuria Mathira kana gicigo giki gia gatagati wa bururi, akauga ari ready gukorwo agiface maundu maria mari hau mbere, na akorwo akiuga ati ni makorwo makiambika mahoya macio niguo gukorwo magicaria kihonia kia ndugamano iria iri gatagati ka MCA a Meru na governor wa kaunti iyo, na Gachagua ni akorwo agicamania na MCAs hamwe na bunge na nginya senator wa kaunti ucio wa Meru, na makorwo magiteretanga maundu maiganona iri njira tu ya gwetha kihonia kia ndugamano icio cironekana kuria Meru. Ririkana Rigathi wa Gachagua ni ahetwo wira ni mutongoria wa bururi William Ruto wa gukorwo agietha kihonia kia maundu macio marathie na mbere kuria Meru gatagati ka governor Kawira Mwangaza uria urahonokirio ni Senate na MCAs a kaunti iyo. Na Rigathi wa Gachagua ni akorwo akiuga ati now it is our turn to play our part in national building and pass on a worthy inheritance to those who will come after us. So Rigathi wa Gachagua ni aronekana ati miario yake ya gukorwo akirehe gicigo gia gatagati wa bururi gikabu-ini kimwe ni anjitie, na akorwo akianjia makinya macio anyitaniire na atongoria ta Mathu wa kuria Nyandarua hamwe na mwanake ugwitwo Karungo wa Thang'wa. Tutigutetheta icio makiria, tugucikinyia hau, tucamanie in our next video, na make sure ni wa subscribe. Goko ni gwa Gikuyu Community News, make sure ni wa subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikungi ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.